wa airetu aria maratorirwo igoti-inĩ muthenya wa ira. Yes. Na maratuirwo muthe thaa 8. Ni horo murito muno. Ndona tuiru tutu ri. Ti gutuirwo ni wega urungiha. Gogo thaa 8 ri. Gugukũranwo kana nĩ mekũhingĩrwo thikũ 30 makĩria. 30 appeal kana nĩ gũtuo, sorry. Nĩ magũtuĩrwo appeal. All right, okay, thank you. Thank you for that. For the 30 days. Arĩa marakiuga my hold for 30 days. Yes. Ndona tuiri tutu ri. Ngoro yakwa nĩ inamire muno. You know, I was a very na nĩaciari muno atumia mwana nĩ wa andũ othe no atumia nĩ mathinĩkanagio muno. Thogakora gukora atumia arĩa maciarĩte ciana icio rĩu mwana thokeragwo ũthũkĩte ũhia na nyũkwa, and that ka language ndiũĩ nyũkwa no nĩguo tweragwo tuigua gwathiĩ. I was a very naughty girl. No rĩu thaa ici rĩ korwo no njoke nginya class 1 ndĩna ũguo njũĩ rĩ kana high school rĩ ndigwĩciria no njĩke maũndũ marĩa ndekaga hĩndĩ ĩyo. Yes, now you know better. You know, I was very rebellious. Either nĩ ũgĩ mũingĩ wa ndinĩrĩ wana kana nĩ ũgĩ mũingĩ ndingĩhota gũtarĩria. Ngĩthiĩ high schools nyingĩ ngĩtongoria mĩgomo twanacina. We were not very lucky. Yes. Ni mwaki utakinyire hau. Rĩu ndĩrona twana tũngona Ngai korwo kũrĩa twĩkire mĩgomo ĩyo rĩ na no ĩreko na yaneko na nĩ gwĩkwo rĩ ĩyo tondũ ona gũkũ streets no ĩgĩakagio gwakagio taĩri ngari ĩkahĩa kana ũrĩa kũngĩgĩthiĩ kana ona matuka. Ndona tũirĩtu tũuma Ngai nginya ndĩrahũra wa mũkĩra witũ ndĩramwĩra Ngai nĩ ona tũirĩtu tũtũ. My nieces are in form. Ndĩreonaga niĩ hĩndĩ ĩyo nginya ũrĩa weciragia ndahĩtirie hanya ni na marigo. Na ndarora rĩ ni ndigwĩciria my father was a careless parent. You know, kana my mother tondũ gũkĩrĩ ciana ingĩ itanyitĩtwo hihi nĩ ngomere akĩnyitĩte akorwo nĩyo kana nĩ wana kana nĩ ũgũrũki kana nĩ destiny ya mũndũ gũtharĩkĩrwo nĩ ngoma. I don't know. Na ndiũĩ nĩ mũciari ũrĩkũ ũcio ona president ona ũĩ ũngĩkiuga nĩwe veteran ya kũrera. Ndirenda kũimagine nĩ tũheanĩte pole ya ciana iria hurũkĩte. Ngai amahe thayũ na aciari acio. Ndĩnaya rĩu aya me haha aya nana. That time that I was very naughty no igo twahĩtirie hanyani na marigo gwĩka maũndũ macio moru. Ndaba ndeciria rĩu ciana ici rĩ na nĩ nini ũraigua imwe ciĩna 14, 15, 16 miaka ĩyo twagiaga tulisumbua sana. Reason sijui. Nega pressure nginya ka miaka ĩyo. Ona ndiũĩ kana nĩ pressure ndũĩ ndiramenya. Ona thaa ici twĩrĩre nĩ mwarimũ warĩ mũru serious yarĩ njũru ti kũritũ akwa Ngai thaa ici ona kĩrĩ gwĩkũritũ mũndũ thaa ici ona ũngĩgĩcina ta gũkũ kameme nĩ ũrĩa kũritũhire ta mĩcara ti kũritũ kwaritũhĩte. Ti ũrĩa rĩu thaa ici mũndũ araigua no eke anything wĩta mũciari ndũrĩ bithi ndũrĩ rent. I had no idea what we were doing. Ona thaa ici ndingĩandĩka njuge nĩkĩ kana I was mistreated. I don't know. Rĩu aciari a ciana icio rĩ ndamaiguĩra tha mũno. Njota wa wanastuka to nĩo makũrũgama mbaũ-inĩ. No na report ira makinyire marathi tukona kwa matiwe maũndũ ta mau. Ndona andũ comments marandĩka atĩ ciana icio nĩ machetani ni machetani ni machetani. Ndarigwo atĩrĩrĩ kai tũtangĩ drive energy okũrĩ kai nĩ tangĩhoera mwana wakwa tondũ agatuĩka kĩ ũrũgame ithenya-inĩ nĩgetha kũgirĩrĩria gũtikanathiĩ ũguo rĩ kai nĩ ta energy ya kũ rebuke ciana ingĩ tondũ we wakuahiana atĩa ndũĩ. I'm telling you 100% ndũĩ. Ngĩreciri ni no mokĩre meke ũguo na kũrĩ marĩ ũkona meke manage ona magĩkĩte mangĩ tũtakĩũĩ. Ona gũkĩrĩ ciari maramaka mona ciana ciao hau. Amwe acio marahurũkire Ngai mahe kĩhurũko gĩthirathiraga rĩ no korwo no mangĩrabangirio kĩũndũ manyitwo nao nĩ ngoma ciao macini ona next term ona next year ona kana campus. You never know. Ni rĩu ũhoro ũcio ngaigua ũyũ mũritũ mũno ngarigwo rĩu twĩke atĩa tũhoere ciana tondũ ndũngiuga nĩ kũrera ũru tondũ ona aciari aitũ ngwĩciria ona ũmũthĩ matitũĩ. Matitũĩ.
Kwe maundu ngika ona kiagathituka. Ciana icio itiurire kami ni ngukwira ni unginjurie twekaga uguo riu tari umuthoni twahuraga bathi ya cukuru twamiuria ki. It's very sad. Mani mundu no kirire tu ahoire mwana wake. No mahoya. Na aria maradivert ati ciana icio ni ngoma ona cio ni ciuragwo arafu na we muciari urari uguo. We muciari. Ona tuge nduri muciari. Ciana cia iyo sister. Ciana ciaku. Eci no ndicirindire ni munini. Ni ngenda kagirande karia gaciara tutwiga karuta wira ta uria ndarutite, God forbid. Yes. Kana nega kagomithia kana nega geka atia ko gagacinwo kana kanu ndio ni maru kana tugwika atia. Ni maru. Hatire na njire, hatire na option B. Ni maru na tutweke the best examples kuri ciana icio. Ningi ndugikeinuka gwaku ugike maundu mahana maria marathi gwika na ku nduraruga maithenya-ine no menye mwana we ni wonaga with the best example. Yeah. We ni mundu uri role model wake. Ndarora roja muciri ucio no ko tererete ati andu ara cukuru njine. We uri umuonaga. Ora we thaici we no wicirie njikirite ugwita ugite we no wicirie ni ngiacinire cukuru. Ndire mwega ni ona ndirakiuragie kai muthoni wi muru ati ungikire ugu magikuhi andu. But I don't think I am a very bad person. I would not kill. Why would I? Why would I ban to kill? Ani maramenya no macine kuhi uguo hihi. Matiroi. Ona makihinga mirango. You know, I don't know. Ngai na igwire ciana icio tha. Ngai na igwire ciana citu tha. Ngai na igwire ciana icio tha. Ona ciana icio hurukite Ngai ni atuigwire tha. Ngai atuigwire tha na oguo we go on our knees. We can only go to our knees. Bara ici tugucihotana ci maruine tigo shift blame. No. Not blame game nengani aganike agane satan aganike. We have to fight these battles on our knees. Maruine maitu. Darorire article yari haha. I think I sent you that article. Yeah, written ni CS Murkomen. Nidagutumeire about the school. Was the school in my uncle? Uncle egoko was not ex. No. Mother. I am a very naughty girl. Yes. Ate ni ate hau ne doiga. Ate ewe kwa jana brain yaku turehera mugithire. We ugiekete atia we kwanza ucio okire ajoru agothia gitwira anyua thigara nginya cukuru indangecinite. Utire mundu wina manyo ya kurera. Utire. Ona andu angereke ngoro togwa ta mutha for example. Mutha no haria gutare kamera hindi iyo. Kone kwale CCTV. Mutha no haria gutare. Menya mangereke ngwira ya murigo. Yes. Murigo no igwa mundu serious maria. We aratengera ni na idea tetwekire idea online. Let me tell you. Yes. Ni no tuhoire ciana citu. No mahoya tucihoeire. Heka undu kangi Kenya tucokete gwikana ndi wa mbere. I think ni tucokete gukas. Muno. We are really cursing. We don't bless anymore. Riu tukuga he mundu ucio angirona uru. Na nikio ndirakwira unjethere ndirenda guthoma uria CS Murkomen na igire. I sent you. Let me see. Murigo geithika. Na bei ya mugithi ni na goro muno. Tuthire na mbia icio. Ungendia waru kacuku cigana ukinyie gikingi gia guthie na mathaa macio mothe ngetherwo nyamu iyo. Waru kacuku ni ciringi 20 murigo. Ko Wito. Aiyo. Ugikagwo mania bera gacuku. Ndo uthi na mugithi na githi ndurona ni guikara. Team master I sent you na ni ndirenda guthoma nyamu iyo very fast. Ni undu wa mathaa. Ndirenda. Nigetha dan. Nigetha tuthie maruini tuhoere ciana ici. Who is a hero? No ngiroga mahau. Auge we uri agirira ciana ciake ate mutha witu arugame hau auge uri wegerera Brian wake wega pio no ina manyueo tuhoere ciana citu kademia tha guko na ndaine ndona ni ujikirira disappearing cia disappear Stacy henya mudato migre team master ya ekeretu hau kameme-ini ya CS Murkomen aragiririo horo wa cukuru ya Utumishi na aigaga thukuru cio percentage nene ya ciana iria ithomagira kou ni ciana cia borithi. Did you see that article? Ndirenda guthoma the exact words he used. Stacy ni junior komiona in the photos.
riu ri kira kiratuma ndimiethe ri 2024 riu tureragia maundu mothe mega na mari moru 2024 ri bururi uyu ni wari na maandamano na ni twaririre muno mambeu njithi na guikua ciana nyingi muno na tugicast borithi muno kana tutiakicikacire macikacire muno nigetha twambe tunyitane ithuothe tumenye riu uria mundu arikaga nigetha tugakirora ni urakona Stacy tugicast borithi mangiuraga ciana uguo atia kai matari ciana you really cast riu ri ona maundu uria maraikara yeah, we cast, we don't bless. Nona results cia casting. Ndenda guthoma uguo kuratwikire haria. Bring the laptop. Haha. Nigetha thutha ngiri ndina thina na murigo ndikamwire ati thi ukaharagane. Aca riu ni tukwenda riu tutige uguo. Most students that article was published by Stacy on the 28th of May thaa 7:26 ati CS Murkomen kuga ciana nyingi iria ire thukuru thomera tondu hara kare gagikuyu tucoke tuthome ga githungu kariko gaka yes ciana nyingi iria ire thukuru-ini wa Utumishi Senior Academy ni ciana cia maabitha borithi thoma na gikuyu na githungu haya igacoka na githungu ikagwa most students at Utumishi Academy are police officers children CS Murkomen riu waigira ho comments icio ciari more than 20,000 comments turagia atiriri ni ndiandikire no nani ni ngioririo uguo ndimuria atiriri my friend so because they were the kids of the policemen were they supposed to die? No, they were not. But in 2024 we were all here cussing for icio ona inyu ni muri ciana wathi uri hagirwo guku riu maundu ni meri tuthie maruine tuhoe na tutige gukas we start blessing utire mwana na riana utire mwana wa Doni na mwana wa Kiruna utire George wa His Excellency President na Adriani utire ucio Charlene kana Gena na Brian kana Stacy riu maundu makiri haha mwana ne mwana yes no igore iga auga atena gikuyu hau iguru auga ciana nyingi iria ciakuire thukuru-ini wa Utumishi Academy ni cia maabitha borithi yes most students at Utumishi Academy are police officers children tukigia na maandamano guku si borithi ciera tha ciana tugaga atia we wa mbere onawe onanie ni ithuothe atire mwega onani tugaga atia tugakomithia maabitha borithi tutikomithagia we cast them we gukomithia na ni kuri kuruma we ni kuruma kana we kumithagia kana kuruma ona uga ni mari ciana ona ni niguo njugaga ona haha ngerutwo clip riria marahurire ndu akuru haha marahura maithe ndiramerire ndiriri acio ni mathoguo na inyu ni muri hurwo ni ciana tige camio na tia gas makoerwo riu ithuothe turi aciari riu no tutigire kukas maybe kana tuhoe ni kuhoya I don't know. We have to pray. Tucoke riu ningi ciana ciakua ni ithu acio o riu turakacaga na ni twerwo ciana ici ni waciona ni ndina arata kwa tha icio na matire kiongo ni kirugite 2 police officers or 3 ciana cio irathirire haria na ngai amateithie muno riu tha ici tukiuga ciana icio ni macitani ni ciuragwo icio ciracinarire anga ni irekire tutingitura tukasaga until when we have to go on our knees bara no tukumhotanira maruine eno ti bara ya mwiri I think so eno no ni akira hona tukumirwa na maru ni riu hakwa ni ndigocoka ni gucoka kuga riu twagitigira ngai riu tutue ngai apanishaga atia ningi ni muingi wa tha reke ngwire gutire mehia tohagira tondu gutire mehia tohagira gutire me matuna tamiria gakaraku ni marehe perspective njega muno tondu nani ndigwiciretie uguo that's an interesting perspective by the way dinakoma indirakwira dinakoma ni kiria ni jetlag it's serious tondu nani ndiramionete uguo ni maabitha borithi ni makomithitio na makamenererio na njira nene ti gukumithia kuruma we are casting them then on the other side tore warathire ka mwana ka mask mundu oragia ngai ga atangikua Moi Avenue you know so
riu na andu aria gukumithia we no age gukua tondu ni njero na njero hi akorwo ni thomaga buku ya Ngai wega innocent souls. True. Yes. Akia mwaki acinwo atire handu marokanira na maundu maria turakumithi guku. Hena andu mekuga that's the career. Na statement yo, I think it's a spiritual. That's a spiritual perspective. Yes, I think so. And it really works. I don't know. I think the best thing is to let God deal with. Yes. Tondu tarure ndungithie korwa Somalia na kahiu. Yes. Oginyo kuwe mushinga. This is a spiritual war. You cannot fight it in the flesh. Na twiragwo atirire tondu ni uthia kwa PBB kuria kwa evangelist witu ati hinya wake wakanua acigo ati no hote kurugamia kirima na urugamia gikuo ni urathaga no karuma ithu ni turumaga muno ni kwaza de murumi muno polisi icio kwaza cia hura thuri